If you just go to the headmaster, okay, hey, we had a meeting for 3 days. Nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere macukuru-inĩ ma mũingĩ, arũgamĩrĩri a cukuru cia thirikari kuma Githunguri na Kiambu nĩ mahetwo gĩthomo kĩa mwanya. For schools, the goal is to really maximize the enjoyment and performance of the students of being there in the school. And, you know, schools have many different agendas. Board members each come with a different agenda. So it's really an exercise of like how to collaborate, cooperate, work together. Kũringana na athagania a gĩthomo gĩkĩ, marenda arutwo arĩa manakorwo mathomeire cukuru-inĩ ngũrani kũheo mĩeke ya mbere gũtongoria mbũndi cia macukuru, nĩguo makahota kũmũrĩka na gũtuithania moritũ marĩa moneka magĩtongoria macukuru. Mbũndi ya o cukuru nĩ bataire gũkorwo na mũndũ wanathomera kũu, mwana ũramenya mathĩna ma cukuru ĩyo, mwana ũramenya atĩ haha no ndehe agenda ĩngĩtũma ciana mathĩna marĩa matũmaga ciage gwĩka wega makorwo makĩrorwo. Nĩ wega mũno macukuru mothe Kenya ko mũndũ nĩ athiĩ o harĩa athomagĩra ateithĩrĩrie nĩgetha tondũ nĩ thĩna wa itũra rĩu agerie kũrehe andũ acio hamwe. Gĩthomo gĩkĩ kĩrĩa gĩthaganĩtio cukuru-inĩ wa Gĩathiĩko Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu kĩhũrĩtwo njeki nĩ kambuni ya Royal Media Services nĩguo kũhota gũkinyĩra Akenya aingĩ na gũthomithio njĩra ngũrani cia ũtongoria wa ikundi matũra-inĩ. Iyo kana headmaster kana okuria kungi onoko managing director nĩngũmenya tofauti na ũtiganu menye harĩa itangĩkinya na maũndũ marĩa ndĩramwĩra ingĩmũthondekera strategic plan kana kĩoneki gĩa cukuru menye ngĩmũnengera ti kũmũhinyĩrĩria no nĩ akũhota gũkorwo akĩmĩrutithia wĩra. Twĩna gĩkeno nĩ gũkorwo nĩ tũnyitanĩire na Inoro na Royal Media Station ciothe nĩgetha thukuru citũ cia mũingĩ cia primary cia secondary ihote gũkorwo na andũ arĩa mathomeire kuo, andũ a itũra, andũ a wendi mwega makĩhota gũcoka kuo nĩgetha mahote kuonania atĩ thukuru ciothe no irũgame. Matanya nĩ gũtigĩrĩra macukuru marĩa marĩ matũra-inĩ nĩ magacĩrithio harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, na arutwo kũheo hinya na ũhoti wa gwĩka wega matũra-inĩ nĩguo kwambatĩria ikĩro cia mathomo. Tumenye mandate ya Mbũndi, tumenye mandate ya headmaster na tumenye mandate ya aciari. Nyitanĩri wa BOM na arutani na ũrĩa aciari tũbatiĩ kũnyitanĩrĩra na nĩgetha tũgerie kũ-improve gĩthomo gĩa ciana citũ. Andũ-inĩ ha Inoro TV kuma cukuru-inĩ wa Gĩathiĩko Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkũnga wa Kariũki.